turarireria uhoro wigie guthaitira andu ethi na muno tariu me mucie tariu ciana hingete thukuru uhoro ni mwega muno kumahe nigetha mundu ndakae kuingira maundu-ini matari mega ni waigua hakiri cia muyuthi uyu wa miaka 14 nginya miaka 24 ikoragwo ihana karatathi gaka gatari kandikire onaki no kiria kiri andikwo ho na tungiga kumateithiriria riu gutire hende nge tukamateithiriria ni wega guthaitira mundu na kumuhe uhoro uria wi wama ndeto ino turamiaria na mutarani ugwitwo Kiarie wa Waniga ni wa kuma kuria Kiambu County kuria ugwatokirwo kwina mbu ni wa gikundi getagwo Charisma Children Ministry tatwira tiriri Kiarie ni kuri makinya kana ikiro kana ngathi cia mundu kuingirio witikio-ini murito na mundu ucio agatio kana githungu radicalized wahuthira kiugo kiega muno ma ngathi kana tukihuthira githungu tondu ni maratuthikiriria me mucie ni mawe kimoni wega muno faces yambagirira na kindu titaga pre-radicalization iyo ni kuga atiri ni undu wa mutumia wi mucie ni undu wa maitu ni athiaga ni tuge o ria ingirio either the mobilization akora muhunjia fulani akora gurufu fulani maka akambia gutuika exposed kana gukorwo exposed kwi mawitikio maya akambia guthikiriria no rikitariwe nikikiene kigo gitawe ndio ithu tukinyagira ciana macukuru-ini na makanitha-ini hindi ya VBS kindu kia mbere tukusamanagia nao tukamakora kanitha-ini ngambia kumahe kiugo kia Ngai ngambia kumahe issues cia life skills na cia counseling no me ni ndamba kuma exposed gwikirira kiu ni tugeru muhano rutuge mundu a exposed to kirira-ini kiu kwi mundu wina mawitikio ma maritu koguo ambaga kuigua kirira kiu ambaga kuigua kirira kiu aigua kirira kiu we akamba coka no kuri ukuigua aiga ni ndikwenda ndeto iyo no ni kuri ukuigua aigire stage iyo ya keri tumitaga self identification akambia kwinyitithania na mawitikio macio akambia kuria ai na ngoria kama gwa kunjira Ngai uria githinja kunjira Ngai ndeto ya ngane yama no anyita riu akambia riu nginya kumichabua ukona nginya akohe kundu maguthia we kondu ukona ni arenda muno guforo akambia riu gutumirwo tundu Facebook-ini riu tutugire one of the entry point ni technology akambia kwirwo thoma ndeto ino akorwo ni undu wigie political akambia kwirwo no uria tuhinyiriirio no riu no mwaka twi liberate no akambia kwirwo maundu macio very strong tondu riu ambia gugia kakindu ta self identification ambia kwinyitithania na muheani yo wakirira giki ni aramenya weakness ya mundu ni aramenya muna no ni ara mara target aragutho haria ho na mara targetaga youth ringi aria mage no me youth turi at this age maita maingi ni makenagio muno ni kirira na ni kiuru muno turarireria tukaiga atiriri ni kirira kiri ku youth ya no makoragwo menake maita maingi na nikirona riri tondu aciari ni magire chance na muciari na ciana ciao na gutiri hindi akinyaga akamuria atiri munata ucio woka taru nie gwakwa ni njuragia mwana wako ucio woka no na ngenda kumenya na niki arenda na kuria kiuria kiu gikoragwo gia bata muno tondu angiambia tondu na the same tondu technology ni iragera na njira nene muno taru ni turore self identification imwe taru hena muini wi Jamaica winaga na ni muohe na tugaga kirira kia group iho era terrorize andu etagwo Gaza kiumite kuri muini ucio na ukona atiriri ugitaru ni ndiathika ni thia ngathikiriria nyimbo icio tondu ndikaraga na youth ni gwenda kumenya uria maraiga na nyita riu ugakora atiriri ugakora nyimbo icio cirari uhoro wa besha waganu na kuhuthira mucingo ria wagwo ni gwika atia right now na ni muohe na no wekirire uhoro wa kunywa ndawa ino ya homa itindaga youth magatuika mehai no thini wa nyimbo ciake ni hari raini cirari uhoro wayo koguo muyuthi uyu ni tuge this technology ndwagera technology ndathie Facebook na rwimbo ndarũigua in medium area ko thini wa ni ma download mundu uyu abia kukuona nyimbo icio abia ku self identification na ndeto yo acoka riu agikora andu makummobilize no ria ingiraga na ringi ndituge ringi akorwo aimana grievances cia muciari uria areretwo grievances cia bururi
grievances cia society mundu akwambia kwena na uguo ngatwererwo ni Makamau tondu ena maruru no na resi dia sinyitanete ngoro na meciria make ni mathoge agacoka akaga excuse twetaga critical thinking ni atiriri mundu uyu ndararora ati ndoka ndakwira ni tuthie tuwe mucingai ndararora consequences ndarayuria atiriri tondu critical thinking yugaga atiriri to message uheagwo no fati kuyuria critical thinking tuga you analyze the information no kamirora critically ruaga excuse ta icio ugakora na igira stage yo ngito muno tumetaga indoctrination haya thengio ithari tutwarite buruguto ni kwenda uthoma SMS cigana na kiarie he muyuthi we kuria Ndagureti ajira big up kuri kiarie ni aratuhende to njaga muno ona ni kabogu wa iti twatira tondu ici tutingiaheo waiti twangioka gutoyo cia kiria riu uyu ni mwanake we kuria Ndagureti ni akena rauga ona kabogu gwatirwo nigetha kiarie ona korona mahinda maingi ma gutuhende to Njoroge Mutetezi wikia mutugo kirinyaga tamuria marekate guteithia yuthi tondu niguo manyure fangi maturaini niguo mahuthirire dawa cia kurebia kuria maturaini ni tukehari ihonia tutanamba kurekereria reki he ndagika tu ni guthie very fast ege mathie self makaingira indoctrination ni atiriri kirira giki ni kia muingira muno reki nguhe another way ona dini ni radicalize gado ni onire kanitha keho karera andu matigathie thibitari nona mutu yujia kinyete erite mundu hau agikimwira nginya oragane ndenda gukirwo turagane tuthie matuini tondu ni ngira indoctrination yes haya riu ni hakiririri itumi kana uria mundu angika either ni muyuthi mwenyewe kana ni muciari wake kana ni society kana ni family yao guthaitira mundu uyu ndakae guthie kuingira mitugo-ini ino ndakae gutuika radicalized ni maundu ta mari koguo wambere tuciitaga pillars ici tuciitaga ituge kana intervention measures iria tuteithagiriria muno wambere pillar ya mbere tumitaga education pillar ungirora muno he andu aya highly mena ideology ino ni matagetaga andu amwe nginya matari athomu tondu mundu uyu urierwo ukona mundu ningira group ne tuge ta Shabab nicio tui muno ningira group ta IC na icio ingi ugakora tondu andu aya ti athomu akamahuthira ucio ni undu wa mbere tuke education pillar ni very important macukuru-ini maitu na nikio uronire thirikari nginya ni rarutite document ya kugatirire reki arimu a secondary matuite macukuru tuhuthire pillar no ya githomo kwariria youth itu kumera atiriri tigai kuingira thini wa group ino is a very powerful tool kuthira macukuru ewegi tumitaga psychosocial pillar ni life skill training tayo twikaga na yo turutaga part time na keyo life skill training tugaga atiriri life skills ni maundu maria mateithagia muyuthi kuhurana na challenges cia o muthenya kana maundu maria maritu maramakora o muthenya nimo mariko gakora skills cia gwikarania na nie mwenye twaciikite cia mbere kuririkana nicio self awareness self esteem kwenda deal with emotion and deal with stress tondu muyuthi wina stress ena likelihood no ni undu wa gutonyia nicio tucia psychosocial pillar kana psychosocial support tukacoka tukamaruta skills ya gwikarania na andu aria angi na skill very important thini wa kura na radicalization skills of decision making ni muyuthi ni erutite to make effective decision ni atuaga matu uria kwagereire na ni skills ko sinjaga muno na ni steithagia muno tataru topic ino muno turameta atiriri imagine form of violences ni violence iria ciroka thini wa andu aitu muno pira wengi ni security pillar no ino security pillar ni iroragwo maita meri he mwari urari haha kimuri araria kiugo kiega muno arega thirikari no ihuthire soft power no ihuthire uritu wa hinya wayo ndia ni to ndrenda kuga ni kurikana micoki hede thirikari ya huthira hinya ni kugwira muyuthi uyu waingira group ino thirikari ihuthire the security pillar ihuthire the power wayo wonire uria guthiaga ni ukuona uru ni ukuona uria mumbatha guthiaga ndu mokaga makahato riu GSU ciaitwo nginya nguku detigagwo ndenda kuga no ninge na security pillar thirikari ni agu ni kuhuthira soft power ati no ihote
kuhuthira administration na nä kuona ta thirikari nä yaregire githomo kiho getagwo adult education ti kurega yaregire ndä kuona gä tiä kä må no tondå adult education gä atuä kaga atä rä rä nä githomo gä a gå thomithia andå arä a matathomete aca adult education thä inä wa mabũrũri marä a mathiä te na mbere every village nä agwo nä gå korwo na adult education center kå thä wa adult education center ĩno kwĩna mũtarani ũratara out of school youth yes thĩinĩ wa adult education center ĩno kwĩna mũndũ ũrathomithia andũ maũndũ marĩa marekĩka thĩinĩ wa adult education youth ya no moke mathome ũhoro wa radicalization ũguo thirikari ĩngĩhũthĩra security pillar ĩno ĩhũthĩre maita merĩ no ĩhũthĩre hinya wayo wothe na no ĩhũthĩre the soft power atĩ no tũgerie kũ reach out youth na njĩra ĩngĩ haya ĩyo ĩngĩ tũmĩtaga faith based na ideological pillar ya kuhuthira kanitha na dini wega taru dini wa tondu ciana nyingĩ right now nĩ cirithiĩte youth camp we ahunjia nĩ mararia ndeto no kana maramera tu ũhoro wa kuhonoka kuihurwo nĩ roho no makarigano there are other issues youth itu maragera muno na nĩ makwenda mũndũ wa kumarĩria ayuth itu ahunjia itu thĩinĩ wa makanitha nĩ maraikara hĩndĩ makera youth rekiri twarĩrĩria ũhoro wa group icio tondũ youth acio mekũ kanitha-inĩ maingĩrio group-inĩ icio mambaga makora kanitha koguo tũngĩmahetera thĩinĩ wa faith wa kanitha-inĩ another pillar njega mũno nĩ sports na kĩrĩa na sport kandido ta mathako togo ngukuhea muhunjia wa Ting'ang'a Dr. etagwo Dr. Gatogo ni Dr. ya biũ kana full gospel Ngai nĩ amũteithĩtie mũno arahuthira marathon na kuhukurichi group cia youth na cia mĩbira tondũ gwakorwo na marathon mweri 24 gwitũ Ting'ang'a etagwo Ting'ang'a etagwo mini marathon mweri 24 mweri ũrĩkũ kana ũkĩ ũteng'ere onawe August mweri ũtũrĩ wa August juma tũtigĩtie juma cigana ta Kenya nĩ mweri 24 nĩ thikũ ingĩ 11 ogoka na t-shirt gwakorwo ũrĩ mũthenya wa Saturday nĩ juma ĩrĩa ĩngĩ ĩno nĩ ya mweri 17 ĩrĩa ya mweri 24 mahenya makanjia tũgacamania Kamunyonge stadium Kamunyonge na ĩgũkorwo race ya nĩ mini marathon aya ona Ting'ang'a nĩ kũrĩ Kamunyonge nĩ kũrĩ Kamunyonge nĩkuo kĩharo kĩa mũbira gĩkoragwo hena timu ĩharĩrĩirie andũ metaga Misimisi Chikidi na othe mamba tarĩu mũhunjia amba kũmacokanĩrĩria matanamba gũteng'era akamahe kiugo kĩa Ngai akaria issues cia drugs na ukona atiriri ni araruta wira mwega muno iyo ni turameta kuhuthira sport na at the same time kuhuthira kanitha negua good turorete kurikia itatu ri atiriri kiari wanega itemi ria media na muno ithuĩ twe mainstream ici ngejetaga mehe social media ici cire na itemi rĩrĩkũ harĩ gũthũkia youth na wa mbere nĩ ndirenda kwambia commission ya inquiry kwenda kumenya nĩkĩ ũtarĩ Facebook ndingĩingĩra tũgũkũingĩria kĩa hinya ngakorwo mũgĩkũ wa mũico kũingĩra kũndũ kũu gũtirĩ baida hĩndĩ handũ hatarĩ baida ndingĩraga nĩ kũrĩ baida tarĩu ndirĩ ndaigua mũndũ ũgũrĩte kĩndũ nĩ ũndũ wa Facebook tarĩu kigwe tarĩu he hĩndĩ ndĩandĩkĩte training nayo na I received so many good report from the parents na mehe ni uri ukumihũthĩra wamihũthĩra wega ni kũreach wega koguo ndĩrenda kuga atĩa media Facebook na icio reta cia mehe nĩ njega mũno na nĩ citeithagia mũno ku pass the positive message no anyita cia pass the positive message na tondu tutingigirĩrĩria mũndũ wothe gũpost kĩrĩa areka no ona thirikari thikũ icio na ndirona gũtirĩ ministry itarĩ na Facebook page ni muna post maũndũ megie kwarĩrĩria youth ni maraheo avenue cia kwĩyaria youth nĩ kĩrĩra kĩrĩkũ kĩu maraheo tondu the same twarega gũcihũthĩra wega acio oru no marakia maracihũthĩra haya rĩu rĩ skills icio watarĩria wega mũno rĩ nĩ kũrĩkia tũrarĩkia ciumaga kũ skills ici cia kuhurana na radicalization tugaga skills icio si maita maingĩ ta kwĩmenya within witũ no nĩ ithuĩ tũtoĩ what you need ni mũndũ ũgũkwĩra wagĩrĩirwo nĩ kwĩmenya atĩa tondũ maita maingĩ thĩinĩ wa ũtũũro witũ
taru he kindu hĩndĩ ĩngĩ twarĩ nawe nĩ tũigire atĩrĩrĩ niĩ ndĩ dimension nĩ cigana ithano ngemenya the physical me ngemenya the emotional me ngemenya maũndũ megiĩ manjigie niĩ as a social andũ aya ndĩraikarania nao taru ingimenya in the social me ego nĩ kwĩyoria atĩrĩrĩ mũrata ũyũ wakwa na tũkera ciana citũ thĩinĩ wa social tondũ ndũngĩikara wĩ wiki no mwaka ũrĩa ndarata in social me mũrata ũyũ tũkaranagia nake ahana atĩa niguo haya thengio tuhumuke ndagika ĩmwe tu nĩ tũracokereria nĩgetha ona mũndũ gwĩtwo Dr. Kirago bange gũtiriha tabarĩra ĩno na Njoroge wa Gĩthĩnji akorwo aingĩra.